Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranirie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũteithĩtio niĩ nawe nĩ Mwathani gũkorwo twĩ thĩinĩ wamo. Ũmũthĩ twĩna Milka Kariuki nĩarambĩte gũkorwo Elif, nĩ tondũ mĩrĩ ĩno nĩ ya Ngai na rĩngĩ nĩ thiaga ũrĩa ĩreciria, no rĩu tondũ nĩ mwega Ngai nĩ amũririkanĩte, ũguo tũgũkorwo rĩu tũkĩambĩrĩria nake. Na Ngai witũ nĩ amũhotanĩire, Ngai witũ nĩ amũhonetie, na Ngai witũ akamũrũĩrĩra. Ũguo wĩ karibu sana Milka, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Ataki itiagaga na mbara itiagaga, no nĩ wega kwĩ Ngai tondũ Jesũ nĩ ahotanĩte. Mĩguĩ ya gĩkuũ ndĩagaga gũikio, mĩguĩ ya kũninwo ndĩagaga gũikio, no Jesũ witũ nĩ arũaga na akahotana. Onokorwo hararĩ karũgendo karitũ, nĩ tuonete hinya wa Ngai. Rekei tũhoe. We Ngai ũhotanagĩra andũ aku, nĩ thengio. We Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ aku, nĩ twakwambararia. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ tha ciaku nĩ cinginyĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũtorania waku ũrĩa ũtoranĩirie andũ aitũ naguo. Mbara nĩ ingĩhaga, ruo nĩ rũingĩhaga, no we wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũĩte citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũĩte cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonanĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai wa igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ nyonete guoko gwaku, nĩ nyonete ũhotani waku, nĩ nyonete Ngai ũgĩtũtongoria na kiugo gĩaku, na nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene makagegia ngoro yakwa na meciria makwa, na ngakena nĩ kũmenya we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũũra tũkũgocete na tũkwambararĩtie, na ma gũtũũra tugĩte we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie na ũkũgocithie. Ohora andũ aku, rũĩrĩra andũ aku. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, Jehova, tũgĩkũũria ũtũgitĩre ũgitĩri waku, ũhotani waku wonekane igũrũ ritũ Jehova, nĩgetha tũtũũre tũkwambararĩtie na tugĩte wĩ Ngai. Tũhithe moko-inĩ marĩa maitaga thakame, tũhithe moko-inĩ marĩa mageri ngero, tũhithe mĩtino-inĩ yothe ya barabara. Hitha athuri aya moko-inĩ marĩa mageraga ngero na atumia na anake na airĩtu na ciana, no mahithe mĩtino-inĩ yothe ya barabara.
tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wa
Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai, nĩ wega wona wĩna hinya wa mwĩrĩ ĩra Ngai nĩ thengio, wona wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio, wona wĩna gĩkeno ĩra Ngai nĩ thengio, wona warahota kwarahũka ũguo na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio. Kiugo ũhotani nĩ kĩanyu, kiugo ũhotani nĩ gitũ, nĩ gitũ kiugo ũhotani. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma Monday prayers, na ndakena mũno ngorete message ya mũtumia mũkũrũ anjĩra na mĩaka 65, akĩrĩ mũkũrũ no ti mũkũrũ mũno, na njĩra nĩ mũtumia wa ndigũ. Anjĩra rĩa mbere gũka Monday prayers rĩrĩa twambĩrĩirie, ambatirio na stairs kũrĩa, ambatirio akuĩtwo stairs kũrĩa Kawangware, na rĩrĩa aingĩrire kuo erire Ngai nĩ arenda gũkaga Monday prayers, na agĩkĩhoya Ngai. Magũrũ marĩ na wonje Ngai akĩmahonia, magũrũ marĩ na wathe Ngai akĩmahonia, magũrũ marĩ maritũ Ngai akĩmahũthia. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩonete ũhotani wa Ngai, na nĩ nyina wa o ũmwe mũmemerekia thĩinĩ wa radio-inĩ imwe iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nyina wa mũmemerekia ũmwe thĩinĩ wa TV imwe iria irĩ bũrũri wa Kenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga ngorete ndũmĩrĩri ta ĩyo, ngĩmenya ũrĩa Ngai akoretwo akĩnduta ũhoro wa ũhotani ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira. Kĩharo-inĩ kĩrĩa mũingĩrĩte gũtirĩ ũngĩ ũkũnyita gold medal yanyu, nĩ yanyu. Gũtirĩ ũngĩ ũkũnyita thahabu yanyu, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmĩnyita. Na ũhotani nĩ wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra we ndarĩ atĩra Monday prayers ena ũira, ona onaga atĩ matukũ ta mongereirwo nĩ tondũ wa Monday prayers. Ndagoca Ngai ndera angĩkorwo he wĩra tũrutaga nĩ tondũ wa muoyo ta ũyũ, Ngai witũ oro tũteithie na tũririkane mũno, na tũtikanage kũhotanĩrwo ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Milka nake ararĩ o mũrwaru, na nĩ mbara ĩrarĩ nditũ, na rĩngĩ tũtiaragia nĩ tũkiraga. Ngai agĩtũteithia gũkira tũgakira, tondũ ũngĩaria mũno mbara nĩ ĩcacaga, na ũngĩmenya kĩhumo kĩa mbara nĩ ũhotaga kũmĩrũa wega. Ũguo nĩ wega kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ataki nĩ nyingĩ, no rĩngĩ hihi no twage gũtaũkwo ũhoro wa attack, no twage gũkũrana attack na mũrimũ, no Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ mĩrĩ ĩno itũ nĩ ikagĩrio ruo nĩ tondũ rĩngĩ wa wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. No mbara icio ciothe Ngai nĩ arũĩte, na mbara icio ciothe Ngai nĩ ahotanĩte.
ndukanamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga kana ũrĩa andũ mekwaria, tondũ andũ matiagaga kwaria, matiagaga kuga, no mbara no nyingĩ. Ona mĩario ĩkoragwo ĩrĩ o mbara. Ũhotani nĩguo ugagĩrĩrio ngemi, no rũkoragwo arĩ ruo. Mwathani Ngai witũ atũrathime mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ, kana thikũ iria tũkoretwo na inyuĩ, niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhotana. Na ndiaragia ndĩna ũhinga ngoro, na ndiaragia nĩgetha andũ maingĩhe kanitha, njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩ nyonete Ngai akĩrũa mbara nditũ, nĩ nyonete Ngai akĩruta andũ mbara-inĩ, nĩ nyonete Ngai akĩruta andũ mĩrimũ-inĩ, nĩ nyonete Ngai akĩohora andũ, nĩ nyonete Ngai akĩrathima andũ ake, nĩ nyonete Ngai akĩambararania, nĩ nyonete Ngai mũnene. Mwaka ũcio ũrathirire, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja nĩ ndathimĩte nyũmba 8 tũrĩ o gũkũ na tũkahoera nyũmba. Nĩ ndathimĩte mĩgũnda ĩtaratarĩka, ndĩrĩ o haha ndĩmĩrathimagĩra gũkũ, tondũ rĩngĩ mĩthiĩre yakwa nĩ ĩritũhaga. Nĩ ndathimĩte ngari itaratarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngona ũhotani mũnene wa Ngai. Nĩ nyonete andũ mambĩrĩirie mĩthingi ya nyũmba makamĩaka na makarĩkia. Nĩ nyonete andũ magũrĩte nyũmba na njĩra hũthũ mũno, na nyũmba 8 ti nyinyi. Na ũndũ ũrĩa ũngenetie wa Ngai, aingĩ ao nĩ maratũtigĩria rumu itũ na Reverend Rachel arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, atĩ muoka ĩno nĩyo rumu yanyu. Aingĩ ao handũ ha matare ciana ciao nĩ ithuĩ maratara. Bishop woka gũkũ ndũgathiĩ mũkawa, ĩno rumu yaku haha. Video icio ciothe ndĩnacio, ngera Ngai nĩ thengio. Na tondũ nĩ twambĩrĩirie mwaka na tuo mweri wa kerĩ, nĩ ngwĩraga Ngai gũgĩkĩa. Mwaka ũcio ndĩratarire nyũmba 8 cia andũ matarĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ũmwe kwanja nĩ kũingatirwo flat-inĩ ĩrĩa akoragwo, no Ngai agĩũka na njĩra ya mwanya mũnene mũno, na njĩra nditũ mũno. Ona ingatwe hau nja na mwana wake wa kahĩĩ na ciana ciake, twahoire hau nja, ahetwo marũa ũrĩa mũgĩkagwo na kũu. No thutha wa mĩeri 3 ĩna, agĩkorwo kũrĩ o mbeca ona na kũrĩ o mbeca arĩhwo, akĩona ĩhĩ, reke ndĩbange. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magũrĩte mĩgũnda gũkũ na matitunyĩtwo na mena title deed ciao. Ngai nĩ Ngai, tondũ mwaka ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩte ndaneanire mbeca cia title deed ngĩtunywo, twambanĩrĩria nao. Ũguo nĩ tũrĩ na ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ndĩmwĩraga ona arĩa matarĩ mambĩrĩrie gwĩciria, ndũngĩheo kĩndũ ũtarabata nakĩo ũtareciria ũhoro wakĩo. No nginya wĩra Ngai nĩ ũrenda mũciĩ waku, ona bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩ ũrenda mũciĩ waku, nĩ ũrenda maũndũ maku marũgame. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyonete ũhotani mũnene wa Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ. Na kũhoera mĩciĩ 8 thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Nĩ nyonete andũ magarũranĩirio mũtũrĩre. Ndingĩaga airĩtu erĩ mararĩ addict, njohi, ndawa cia kũrebia, na Ngai witũ akamahonokia, Ngai witũ akamakũra. Ndiagĩte ana kerĩ magarũrũkĩte kuma hiko-inĩ cia rũme kwa rũme.
tareke ngwire atumia ni mahonokeirio ciana. Ngai nĩ anyitĩrĩire ciana cianyu. Ngai nĩ anyitĩrĩire athuri anyu na atumia anyu. Na harĩa hatigarĩrĩire nĩ ndĩrona Ngai agĩũka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Inyu nĩ inyuĩ mũgũkorwo mwĩthuna ya ũhonokio, na nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũkĩruta ũira mũkiuga nĩ kũrĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhotani, kiugo ũhotani kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Ũhotani wĩ igũrũ rĩanyu, wĩ moko-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũikara na ciĩrĩro cia Ngai, ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩire no nginya ahingie. Na no nginya eke guo tondũ nĩ Ngai. Nĩ nyonete andũ ahonie biũ. Ona angĩ ukamaka, onawe ukaigua nĩ wagoca Ngai mũno. Ukaririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ nyonete andũ ahonie, andũ aririkane. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonete andũ maringĩirwo ciama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩtitigĩtwo thutha. Mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ tũhetwo mĩgũnda ĩtanyihĩire 3 ĩrutĩtwo nĩ inyuĩ. Mũndũ akoiga gĩkĩ kĩa nĩ kĩa gwaka kanitha. Tondũ Ngai nĩ anjĩkĩire ũndũ mũna. Tũtiagĩte mĩgũnda 4. Nĩ ngũmĩtara ariũ na ithe witũ. Ti ũguo ndĩroiga. Na nyuki nĩ tũhetwo mũgũnda 2 Ngũng'u twĩna mũgũnda wa kanitha. Na Ikuru nĩ tuongereirwo mũgũnda wa kanitha. Ũguo mũkĩongerereka naguo, wĩra wa Ngai ũkĩongerereka naguo wanyu nĩ ũrakũra. Rekei tũtwarane hamwe na mũtigĩtĩkĩre gũtigwo na thutha. Tondũ ũhotani Ngai nĩ aũrekereirie moko-inĩ maitũ. Ũhotani Ngai nĩ aũrekereirie moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũrwo nĩ hinya. Mũthingi ũcio ũrabanga kwenja ndũgetigĩre. Nyũmba ĩyo ũrabanga gwaka ndũgetigĩre, na ti mbeca iraka, nĩ Ngai. Nyũmba ĩyo ũrabanga kũgũra ndũgetigĩre kũgũra. Tiwe ũragũra, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonete ũtugi mũnene wa Ngai ariũ na ithe witũ. Nĩ nyonete andũ mahonetio. Nĩ nyonete andũ marathimĩtwo. Nĩ nyonete andũ mena manyũmba mao. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa twambanĩrĩirie nĩ kũrĩ andũ marutĩte ũira. Nyũmba yakwa ndorete kũrĩkia mortgage. Ndorete no kera Ngai nĩ thengi. Na tene bills itirarĩhĩkaga. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Na Ngai ũyũ atũrĩte arathimĩte andũ ake. Na ndetigithĩria kũrathima andũ arĩa marĩ ake. Ndetigithĩria gũtuga andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega mwĩmenye na mwĩtaũkwo. Tondũ kwĩrigwo nĩkuo kũngĩtũma wage kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Na mũtikanang'ang'ane. Wĩra ũyũ wa Ngai ti wa ngũĩ, ti wa mbara.
irathimo cia Ngai ti cia mbara. Bwana asifiwe sana. No tugi wa Ngai ni muingi iguru rianyu. He mutumia umwe urarutire uira. Bwana asifiwe sana. Atiriria twagire no ihoya iritu muno ria ciana. Nike indimwire Ngai ni ekaga maundu. He muthenya Ngai aguithirie murigo wari na ruo muno wa ciana. Akijira akorire nyumba ya mwanake wake, rumu ya mwanake wake, agurite ndawa cia kunyua athire ni tondu wa mwana ucio kwaga mwihoko. Ungi agithia giconfess he nyina muiritu akimwira mama sitakuficha, ndiratuite itua ria kwinina, no ngithi kunyita ndawa uguo nyue. Ndirona mundu woka na nguo cia white, mundu itoi tareke huthire ciugo iria huthirire, ona ndireciiragia ni tata ng'ania aracieheria guoko-ini. Arero urenda kwiyuraga niki? Riu aroragia nyina nu ucio watumire kawamenyire ndaramenya ni muraika wa Ngai. Ondu ogothe ugikika wikikaga na gitumi kia Ngai. Ciana citu igakinya handu igakua ngoro, Ngai agacihonokia. Kwi mioyo mingi muno yatharirwo anake na iritu. Ona ngikuhura thimu kunjira uria ngubangite gwika, ndire ndakwirorera, ndire ndaguthikiriria, ndugecirie tuwikaine kundu guothe. No thire ndaigua ni ihoya ria ndingimenya ona nie ndi mwana, ndina miaka 19, ndina miaka 21, ni ithuĩ tũrahoerwo tũcenjie. Na angĩ makaruta mawĩra meruo mũno me ciana, mangĩona ndũngĩra aciari ao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ bata wakwa nĩ kũhonokia rũciaro rũrũ. No muone ta gũtarĩ wĩra mũrutaga, no nĩ kũrĩ wĩra mũrutaga. Nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na indo cianyu nĩ mũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Igereire thimũ-inĩ ici, account number-inĩ, na wĩra wa Ngai ũkarũgama. Na nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ marutagwo karigwo uguo nĩ atia. O hĩndĩ ĩyo tũkĩhoera ciana, ciana ikinyitana igĩthiĩ handũ kũrĩa na kũnyua na gũgĩkena. Ciana cia family imwe irĩ na ngari imwe ciana ithatũ. Ngari ĩyo ĩgĩka mũtino, no nyina arĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na matiahutirio. Atĩ na thigari gĩũka kuoya ngari ĩyo cioigaga, si hawa watu walikufa kifo baya kweli, no me hau mwena-inĩ. Mũirĩtu akĩmwĩra askari, sisi hatujakufa, sisi ndiye tulikuwa kwa hii gari. Ai, hakuhĩ mũthigari ũrĩa nĩ ũrĩa ngari ihana na kĩrĩa kĩahonokio. Ngai nĩ agitagĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ agitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhotani tutikaũrekererie ũguo ũthiĩ. Rekei tũũige no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo matũ makwa mwaka ũcio thirĩte nĩ maiguĩte maũndũ ma gũkenia Ngai
makugocithia Ngai, uhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ungi nake araruteire wira arari wa gutahwo, no ndatahirwo. Lori yake akuaga mirigo nayo ndatahirwo. Inyo mutigatahwo ni mathiri, mutigatahwo micii yanyu, mutigatahwo migunda yanyu, ona ngari cianyu mutigatahwo. Bwana asifiwe sana. Ona wewe ni njui wina uira woria Ngai agwikire, ni wonete uhotani wa Ngai. Uguo tondu ni kwiyarira tureyarira ihinda ritanathira, ihinda ritana kundera, nijetereire wira ungi Mwathani mwaka-ini uyu, nijetereire mawiko mangi manene Ngai wa iguru, nijetereire utorania waku kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana. Nijetereire uhotani munene moko-ini makwa, ona wira-ini uyu no jetereire uhotani waku. Nijetereire kuigua maundu ta maya njiguite mwaka ucio thirite, uria wikite na uria ngumo yaku itari. Titheru we wi Ngai. Ndaria kirathimo kiria gitongagirira kieha kana maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana. Ndaria utugi wa Ngai, ndaria wihokeku wa Ngai. Ligio na ithuĩ nĩ tũkuaga ngoro tũkona ta hatarĩ ũndũ tũroiga kana ta hatarĩ ũndũ tũreka, no nĩngenetio nĩ ũhotani waku na confirmation ya wĩra ũyũ. Nĩ ũgarũrĩte mĩoyo mĩingĩ, nĩ ũrathimĩte andũ na mĩciĩ, nĩ ũrathimĩte andũ na mĩgũnda na maploti, nĩ ũrathimĩte ciana citũ igathoma na ikarĩkia, nĩ ũhonoketie ciana citũ mĩtino-inĩ, nĩ wĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũhotani waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa mawĩko maku. Nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ aitũ mararwarĩte no nĩ ũmahonetie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ũrũĩte mbara cia mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩwe twĩhokete we Ngai wa igũrũ, nĩwe twĩhokete we mũrĩithi mwega, nĩwe twĩhokete we mwene thayũ na we mwene riri. Ngai nĩ thengio, tũtikũriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Mwaka ũcio ũrarĩkirie gũthira ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Mwaka ũcio ũrarĩkirie gũthira ũkoretwo ũrĩ ũhotani witũ. Nĩ kũrĩ marutaga wĩra makoiga matirĩ matĩra mandre players kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na nĩ nyonete ũhotani waku igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Nĩ nyonete ũkĩgarũra meciria maitũ, nĩ nyonete ũkĩgarũra ngoro citũ, nĩ nyonete ũgĩtũhonokia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndĩ na igongona ingĩruta rĩa ngatho rĩa gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhũthĩtie nĩmĩ cia andũ aya, nĩ ũhũthĩtie mĩarĩrie yao, nĩ wĩkĩrĩte ũrutani mwerũ nĩmĩ-inĩ ciao. Ũguo mena ũira nĩ marutĩtwo nao no marutane. Niĩ ndĩ na ũndũ ingĩnyiha mũno nĩ tondũ waguo Ngai, kuona atĩ andũ aya no maguũrie kiugo na marute andũ aku. Ĩyo nĩ mbeũ, ũcio nĩ ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Angĩ matioĩ kũhoya nĩ mamenyete, angĩ matieciragia no maguũrie kiugo kĩa Ngai na marutane nĩ maguũrĩtie.
Angĩ matongoragio nĩ guoya, no rĩu maratongorio nĩ mũraika wa ũrũme, mũraika ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho we mwene thayũ. We ũhotanĩire nĩmĩ citũ, we ũhotanĩire meciria maitũ, we ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mĩciĩ itũ nĩ kuonekanĩte thayũ, na kũrĩa gũtonekanĩte thayũ nĩ ũkũũrekereria. Mĩciĩ itũ nĩ ũhotanĩte na gũkahonwo, andũ makahona. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ciana nĩ inyitanĩte na aciari, nĩ ũhonoketie ciana, nĩ ũhonoketie aciari, nĩ ũhonoketie mĩciĩ ya andũ aya gatiga gũtahwo, nĩ ũhonoketie indo cia andũ aya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Makĩria ya ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma ngene mũno na ngoce Ngai mũno nĩ kuona atĩ andũ aya no marũgame kĩng'ang'a-inĩ na marie kiugo kĩa Ngai. Nĩ kuona atĩ andũ aya no maguũrie kiugo gĩaku na magĩthomere andũ na makĩigue. Ũndũ ũcio nĩ ũhehenjete ngoro ĩno yakwa mũno, na ngamenya ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ũgarũrĩte mĩarĩrie itũ, rũrĩmĩ rwitũ ũkarũhũthia, ũkarweheria ciugo cia ũrathoni, ũkeheria nĩmĩ citũ ciugo cia irumi, ũgekĩra kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũkeheria guoya thĩiniĩ witũ, ũgatũrũgamia wega, kiugo gĩaku gĩkahotana. Tũtigũtigithĩria. Nĩ njetereire ũhotani mũnene, nĩ njetereire ũtũrania mũnene. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona igũrũ rĩa ciana ciao. Ũhotani ũrĩa ũkũrekereria mwaka ũyũ, nĩ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ Mwathani, nĩgetha ũrekererie ũhotani. Mwaka ũyũ nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkũririkanwo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ kũhanda tũrahanda, nĩ tũhandĩte na riũa kĩ-Isaka. Magetha maitũ reke moke ona riũa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aya nĩ mehokekete na maciaro ma mbere, na no marathiĩ na mbere na kwĩhokeka. Mahandĩte na ruo, mahandĩte na kĩeha, mahandĩte na riũa. Nĩ njetereire ũtorania waku Ngai, nĩ njetereire hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ njetereire ũtorania waku mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ngũkena rĩrĩa nguona ũhotani nĩ woka moko-inĩ maitũ. Twakĩre makanitha maingĩ, twakĩre branch nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ndakũhoya Ngai, nĩ njetereire ũhotani ũyũ. Nyamũrĩra andũ aya, athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Nyamũrĩra o Mwathani, no tũhe andũ a ngoro yaku, andũ matarĩ na ũhinga, andũ matarĩ na rũthũũro rwa andũ, andũ matarairio ngoro nĩ kĩrĩndĩ, kĩrĩ gĩthĩni na kĩrĩ gĩtongo, andũ matarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Ũtungata-inĩ ũyũ nĩo ndĩrirĩirie, nĩgetha tũtungate hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikũrora maratathi marĩa thĩ ĩrarora, tũtikũrora ngumo ĩrĩa thĩ ĩrarora, tũkũrora ũthingu na ũtheru waku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, tũgaĩre ũtungata, tũgaĩre ũtugi waku, tũgaĩre hinya waku, tũgaĩre ũũgĩ waku, tũgaĩre ũtorania waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arotuiguirira tha muno uguo twina undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho na mweri umwe ni wagithira. Bwana asifiwe sana.
ona ningacokeria Ngai ngatho tondu wa miaka iria ngoretwo nayo, matuko maria Ngai ahete, na ngarora ngona maria matigarite nimo maingi. Bwana asifiwe sana. Ongirutanaga uhoro uyu na ngimemerekagia uhoro wa Jehova. Sorry, he kahoma karatucema kahora no ni kahote. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe menyete wa andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ wega gũtwarana nao tondũ nĩ makiragĩrĩria na nĩkĩo mahotanagĩrwo. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai amũhotanĩre mũno nĩ gũkirĩrĩria mũno na gweterera, mũtegũthethũka, mũtekũinaina, hinya wa Ngai ũkoneka. Nĩ mũkirĩrĩirie mũno na no mũgũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria. Na mũtikuĩte ngoro. Ndĩreciragia uhoro wa arutwo arĩa 70 ũrĩa mahũndũkire makenete nĩ tondũ ndaimono nĩ imaiguaga. No Jesu akĩmarũthĩrĩria tondũ mathire makĩmwĩra, mũrutani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. No Jesu akĩmera, tigai gũkena tondũ ndona Saitani ahiũkĩte igũrũ akagwa thĩ ta rũheni. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu kũrotũma marĩtwa manyu, marĩtwa maitũ makorwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Tutirakenio nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ, tutirakenio nĩ maũndũ marĩa andũ mareciria, turakenio nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwega, kwĩrutanĩria kwanyu nĩ kwega, kĩyo kĩanyu kĩrĩ na ũmenyo na nĩ kĩrĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbegũ cianyu nĩ mũhandĩte mũgũnda-inĩ mwega, mũtitukanĩtie, na arĩa matukanĩtie Ngai amaiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Arĩa twambanĩrĩirie na rũgendo nĩ marũhũthĩtie na nĩ mahũthĩirwo nĩ ruo. Arĩa magagĩte njĩra-inĩ no maritũhĩirwo, no arĩa makirĩrĩirie Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe nao. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ũngĩtũma njokerie Ngai ngatho mũno, kuona atĩ we nĩ ndĩrakuona ũkĩguũria kiugo kĩa Ngai ũguo na ũgatarĩria andũ, ũkahunjĩria andũ na ũkahoera andũ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩngenetie mũno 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 ihinda rĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma nyongerere mĩaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩraririkana twarĩtie na hwaĩ-inĩ, na no kũrĩ mararequestaga ũhoro wa rũciinĩ nĩ ũndũ wa mathaa kũhĩngĩcana, na tũtirĩ mũndũ tũkũhingĩrĩria, tũtigwĩkĩra tuge atĩ strict no hwaĩ-inĩ, no mathaa maku harĩa megũkorwo magĩkũbĩbĩra nĩho tũkũingĩrĩra. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Niĩ nĩ rũciũ rũcinĩ thaa cigana ũna
to niguo day off uguo muthi no ngubatara mundu hwaini to ndiraririkana twakinyitie hani tukorwo ringi na maundu maingi ona wathoma message ugacokera ringi na ringi ugakorwo ni tukoragwo na maundu maingi uguo ni njui ni mutu understandaga na Ngai witũ amũrathime ndona twaritie na andu maiganona na ni njui no tugwithie na mbere na wira no ngukorwo wira na time yaku iria njega ya gukorwo kihunjiria andu kiugo kia Ngai ni ya rucini ndukaigue wina thina ndire na muhingo na uriku wa mathaa. Bwana asifiwe sana. Kindu kiuru no gwika undu uria utagiriire no angikorwo ureka undu uria wagiriire wigue wiganiire uguo rucini hari aria mekufiti hwaini aria mekufiti rucini Ngai witũ amũrathime na mwĩ karibu sana uguo muthi hwaini ni ndenda undirikanie we uria twaritie tondu ni arenda twaritie nao na ngakira Ngai no wega ni andu aingi uguo riu uri ukuingira mbere thaici niwe tukumenya niwe tukona ke hwaini humburia nani thiini wa ibuku ria Jeremia 23 na ni kwambiriria haria kamuraini ni tuthomete kamuraini ga 5 ni tuthomete kamuraini ga 6. Bwana asifiwe sana na twakinyite kamuraini ka 7. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguatha ngwiciria ni twakinya hau ngwendaga tucoke thutha hanini kamuraini ga 5 Jeremia 23 muraini wa 5 nigetha uthikiririe wega tuhote guthii na mbere. Jehova ekuga u atiriri matuko ni magoka maria ngarahurira Daudi mundu muthingu ugerekanitio na thuna ya muti na niwe ugathamaka na thiini wa uthamaki wake ugacire o kugacira na ni agatuanagira cira wega na ekage maundu ma kihoto bururi ucio. Yumuthi uyu ri ni kuri andu arathimire utongoria uyu thiini wa thi muthamaki urathimirwo uthamaki kuma iguru ni Ngai uthamaki wa gutua cira na kihoto uthamaki ugacire kugacira muthamaki uramenyerera andu a Ngai muthamaki wina ruo na athini a Ngai no ti kumaigata ndunyu ti kumaigata matukaini ti kumaigata migunda ya were ya minoru muthamaki wina ruo na andu a Ngai ni gukuoneka thiini wa thi. Bwana asifiwe sana. Kiuria giakwa ni kiu ni gukuoneka muthamaki muthingu uthingu wa Ngai uthingu tari wa kwihitha kiugo-ini kia Ngai ni gukuoneka muthamaki utari muragani ni gukuoneka muthamaki utendete guita thakame thiini wa thi ni gukuoneka muthamaki wina ruo na thuria ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai thino ni kuoneka mundu wa gucaira andu ni tondu wa ng'aragu mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Ni gukuoneka ari na rithe witu we wi hari uriri
ni mbegu iriku urahanda. Thuna ikuma atia kuma kihumo-ini giaku, kuma gitina-ini giaku thuna ikuma atia. Ni uri na ugi wa Ngai we, ni uri na umenyo wa Ngai we, ni uri na kihoto gya uthingu, ni uri na kihoto kia uhoro uria wa ma, we wina kio. Kihoto kiu kia uhoro uria wa ma we wina kio. Bwana asifiwe sana. Kwanyu ri mucii kuria uciaritwo ri niwe ucokanagiriria andu kana niwe mahurunjaga? Tondu niwe twitwo administrator wa indo cia nyukwa na thoguo ri, mwari wa nyukwa na muru wa nyukwa ucio mutaiguanaga ni umagayagira indo uria ciagirire. Ni uri kihoto thiini wa nyumba-ini ya thoguo, ni uri uthingu ukoragwo naguo thiini wa nyumba-ini ya thoguo. Ni wihokekaga na indo cia mamu wanyu na baba wanyu, kana tondu ni makurire utransferite mbeca ciothe ugaciikira akaunti-ini yaku ukimahurithagia irore? Ungikienda muthamaki mwihokeku atia we utari mwihokeku? Ungikienda muthamaki utekuherithia andu atia we ukiherithia your brother na your sister? Ungikienda muthamaki muthingu atia we utari uthingu-ini wa Ngai? Mwathani arogocwo. Ungienda atongoria ehokeku atia na we andu aria unengeretwo ri utongorie athoguo na aria muciranirwo nao ni uramahinyiriria? Ndugitige kwira Ngai atuhe muthamaki mwega kana thamaki makorwo mariega, tondu nawe nduri mwega. Urenda gutongorio wega niki? We hari uri ni utongoretie wega? Mwathani arogocwo. He muiritu mwe wahorire thimu bururi wa Qatar, andikitwo handu supermarket-ini, andu aria maramuhatiriria ni ruriri rwao, ni gikuyu gitu, na mundu aheo kawira hau tuga supervisor. Supervisor na niambia kuhatiriria ruriri rwao na me bururi wa ugeni, na nirahoya Ngai uhoro wa uthingu na utheru thamaki-ini. Nitwahoire na Ngai agituma ona supervisor cia thengio giti-ini na muiritu akirihwo mushahara. Ngai witu ni mwihokeku. We no cio uhatiriirie ni ciana iriku icio uhatiriirie? Ni andu ariku ucio uhatiriirie? Na wi kigongona-ini gia uthingu na utheru ni ati uguo wikite? Ngai witu ni akuiguirire tha na njiguirire tha. Daudi agitangathwo ta mundu muthingu, agitangathwo ari mundu witigirite Ngai, agitangathwo mundu muthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyumba-ini yaku we niwe Daudi waku uratua cira atia?
kana ũrĩa aciari arĩa magayũkanagia ciana, ũyũ nduĩte kwa mũthuri ndiendaga kũmuona, ũyũ nduĩte kwa mũtumia ndiendaga kũmuona. Ũrathamaka atĩa gwaku mũciĩ? Ũrathamaka atĩa kwanyu mũciĩ? Nĩ ũratua cira na kĩhoto. Aciari nĩ maiyĩtwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ciana ciao, arĩa makũrire na mena indo. Ũgakoraga ciana nĩ ciihũrwo nĩ roho wa ũkoroku, ũrĩa warigia riko na nyina agakorwo nĩwe waonoria mbeca ciothe akaunti-inĩ yake. Makezi macio tũrĩ o namo. Ngai nĩ akũhotanĩre, noguo tariĩ wĩtie ũgetagia mũthamaki o tawe nĩgetha mũtwarane. Wakorwo wĩ mũici, mũthamaki ũgetia mũici nĩgetha mũiye nake, mũtongoria ũgetia mũici nĩgetha mũiye nake, nĩgetha mũgĩtwarane. Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. DJ Tamba wetu rwĩmbo nĩgetha ngunde tũmaĩ hanini. Mwathani wakwa thĩna nota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma.
witũ atũririkane mũno. Ũthamaki wa Daudi wagerekanirio na thuna. Hivyo tungata waku harĩ ũratungata kwanyu mũciĩ gwaku mũciĩ, o harĩ ũrĩ ũragerekanio naki, kana wĩ mũndũ wa kwahũka mwena wa itherero wona tarĩ kuo kwĩna kĩro, kana wĩ wa kwahũka mwena wa rũgũrũ wona tarĩ kuo kwĩna ũkĩ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, matukũ-inĩ make rĩ, Juda nĩ akahonokio. Bwana asifiwe sana. Nake Isiraeli atũre egangarĩte, narĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Githĩ ndwakĩririkana tũgĩthoma hau? Mwathani arogocwo. Nĩ ciana cigana ũhonoketie cia mwarĩ wa nyũkwa, cia mũrũ wa nyũkwa? Nĩ ciana cigana ũteithĩtie cia your brother, cia your sister? Bwana asifiwe sana. Your brothers na your sisters nĩ igana ũhonoketie? Nĩ wa Juda mahinda maya? Kana wonaga tarĩ ũrimũ wao, gũthĩna kwao, ũkonaga ta matarĩ hakiri? Nĩ marĩ. Na wĩtĩkie nĩ marĩ hakiri rĩ, makĩũĩ wĩ brother yao ũrĩa mũtongo, makĩũĩ wĩ sister yao ũrĩa ũtamateithagia, nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Moko-inĩ maku. Reke Juda ahonokere moko-inĩ maku. Andũ aingĩ ona matingĩtĩkĩra brothers ciao kana sisters ciao irĩre moko-inĩ mao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai ũhonokanagia, ũnyitagĩrĩra. Nowe wanengerwo indo cia kũnyitĩrĩra nginya famĩlĩ yanyu nĩ kũmathinĩkanio mathinĩkanagia. Ngai arogũteithia. Reke Juda, Jerusalemu, matũũra marĩa Ngai akwĩhokeire mahonokere moko-inĩ maku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Kahinda no gegũkinya andũ matige kwĩhĩta, andũ matige kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na mĩhĩtwa ĩrĩa mwagĩa nayo mũkamĩhingia. Bwana asifiwe.